Ihinda rĩa irua nyũmba-inĩ ya Mũmbi nĩ ikinyu na imwana iria nyingĩ ciacio cirarĩkirie kĩrathi gĩa kanana nĩ cithiĩte kũnyua rwenji na imwe ona ikarĩkia kũhona. Gũkũ mwaki wa Rware Nyĩrĩ, imwana 145 nĩ irĩkĩtie kũnengerwo aciari acio thutha wa kũrua na kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ athuri a Gĩkũyũ. Ndeto ici cia gũcokia rũĩ mũkaro nĩ ndeto njega tondũ ũrĩa tuonete nĩ atĩ mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ atiganĩirio mũno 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 na tũkona ciana irakinya handũ ciarĩkia cukuru ikambĩrĩria kũnyua njohi ikeyananga na ndawa cia kũrĩo na maũndũ ta macio ũguo. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata na tũgacokeria thirikari ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩria na nĩkĩo ithuĩ ta Inooro FM na Inooro TV tũranyita mbaru ũhoro-inĩ ũyũ wa ũndũire tondũ twaragĩria aya maragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ no ũyũ nĩguo ũndũire wao. Nĩkĩo nyonete gũkũ tũkĩnyita mbaru magongona ma mũthemba ũyũ, magongona megũtũgĩria Mũgĩkũyũ na ũndũire wake. Mwena wa Kabete nakuo, ihĩĩ makĩria ma 30 kuma sub-kauntĩ ya Kabete kauntĩ-inĩ ya Kiambu nĩcio iharĩrĩirio kũrua mwaka ũyũ na iria igũkinyũkithio makinya maya nĩ athuri a kĩama kĩama kuma gĩcigo gĩkĩ. Tweciririe ũhoro ũcio tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga maũndũ rĩngĩ marĩa makoragwo mĩciĩ-inĩ, nĩ ũthire nĩ ũkorire mwana waku rĩngĩ ona ndanaruithio wega, nĩ athire nĩ acokerwo. No kũrĩ athuri ndirĩ ndaigua karemithio na kamwe, koguo mwana nĩ akoragwo e mwega. Nĩ tũkwenda gũcokia rũĩ mũkaro, na rĩu tũkĩenda gũcokia rũĩ mũkaro rĩngĩ nditi nĩ yũkaga, ona tiga rĩngĩ good Samaritans, andũ a wendi mwega matũteithagia magatũhe irio, nĩ tũngĩkoragwo na nditi nene mũno. Nĩ igongona rĩthaganagio o mwaka kũrĩa ihĩĩ cia ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 12 makoragwo magĩkinyithio makinya ma gũcenjia kuma ũhĩĩ na kũingĩra ũgima-inĩ na njĩra ya kahiũ na kũheo motaro, aciari magĩtũgĩria ikinya rĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ nĩ gũtabanagia igongona rĩrĩ. Kahiũ nĩ karĩkĩtie kũnorwo nakĩo kĩganda nĩ kĩharĩrĩrie kĩa kũruithia makĩria ma ihĩĩ 300 kuma sub county ĩno ya Kabete, no rĩtwa rĩa rika rĩa mwaka ũyũ rĩgĩetererwo kũheanwo nĩ athuri arĩa maikaraga thĩ ndundu-inĩ ya county. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.